Cai no karugaga ngima, nĩko karugaga nyeni, gagatithambagio, kagagio tũmaĩ ũguo. Atĩrĩrĩ, ndakwĩra ndigĩtie, arabu kũrĩ na tũindo ngai no atimia atimia nĩ ahoti. Na nguo. Nĩ kwĩna tũindo ũraga kũu ũgathiĩ kũgũra kerũ. Niĩ ndĩrethire cumbĩ. Ndĩretha cumbĩ. Ũrathiĩ kũgũra ũngĩ. Ndĩragũrire ũngĩ. Ndoka ma ndĩrakorire wĩkĩrĩtwo kanyamũ-inĩ ga kobi. Rĩu tiga ũguo. Rĩu kĩrĩa gakora, acemania na thogithi harĩa. Ĩĩ ĩĩ, ũkoraga thogithi ĩmwe harĩa. Ũkwanja Thogithi kĩndũ-inĩ. Ambaga kũmĩarĩria. Ata tiga ũguo, akore nginya nguo ũcenjeirie sitting room-inĩ. Nginya gĩtaurũ Na kĩatigwo hau. gĩtĩ igũrũ haha. Arabu nĩ tũraroka kũgĩa na mũcemanio. Ũrĩrĩ rwĩraga kwara. Awa andũ. Ũgũthaga na magũrũ ũguo. Mũndũ araga atĩrĩ. Waiganĩra ũkamenya basi. Ona mũndũ ũrĩa wakĩrehire ndubi ndageririe. No mĩena yothe. Ĩ ndubi no ũrĩa ũkamĩiga. Rĩu reke ngwĩre. Nona tũindo tũngĩ tũkoragwo twĩ tũnini ũtũmanaga ũkareherwo immediately. Mũndũ aragĩra biũ. Ta rĩu niĩ, niĩ ndirĩ thogithi. Tondũ ndĩrakora thogithi ĩmwe ĩrĩ ho, no ĩno ĩngĩ ndiramĩona. Ĩno ndamĩũria mwenzake arĩ kũ ndoĩ. Ũrathiĩ ũkaingĩra ũkaingĩra riko ũguo, ũkaigua tarĩ kĩoro waingĩra. Tondũ ũingĩraga ũguo ũkaigua mbuci agamba Arabu nĩ kũrĩ na tũthaburia tũngĩ. Tondũ ũngiuga ngima rĩ. Nĩ tũthaburia ũkoraga atĩrĩ. Kagia tũmaĩ. Tũgĩikia bubbles. Fermentation. Ĩyo no ũnyue ũrĩo wega. Ũcio ũkĩnyua nĩ ũguo. Ah, rwarĩo. Wainũka ũkĩraga mbũri. Ah, ndĩrethire gakũnia ga gwĩthamba ndĩraga. Eh, gakũnia ningĩ gũkĩũra atĩa nako? Niĩ ndiũĩ kaigagwo kũ. Nawe wĩthambaga nakĩ? Gakũnia. Ti ũguo, ko wĩthambaga nakĩ mbere ĩyo? Rĩu indo ciothe ndikĩrutagĩrwo ngatwarĩrwo babu. Oh, ũkoraga indo ciothe igĩirwo? Ĩni ndikĩkuagĩrwo tũmaĩ. Kacigagwo ha? Eh, niĩ ndiũĩ maigaga kũ. Kacikiumaga babu? Anga nĩ ndũĩ rĩu itũ nĩ ya andũ aingĩ. Twĩthambagĩra babu ya andũ aingĩ. Rĩu nguagĩrwo tũmaĩ ha ha ha. Gakũnia karĩ thĩiniĩ na kahiga. Gathatha karĩa ga gwĩthamba. Ndĩgethete ngakaga. Thabuni wa kĩrĩrwo na waguo. Rũcinĩ ndemoya ti wa nguo. Wa indo akĩrĩ ũguo ndĩrethamba naguo mwĩrĩ. Ũrĩa thambaki. Na wa mũnyinyi? Nĩ ũrakĩhũra? Na wa mũnyinyi nĩ ũrakĩhũra? Kũrinda. Thabuni ũcio noguo ũrahũthĩka. Ndauma naguo kicheni nyingĩrĩte babu. Ũthiĩ gwĩthamba ũkona kamba ũkeruta kamatharũ haha. Kana kamathabuni.